Atongoria maendeleo ya wanawake kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia watho kũgitĩra ciana cia airĩtu iria irĩ cukuru na itakinyĩtie mĩaka ya ũciari gũkorwo makĩenderio ndawa cia kubanga ũciari, makiuga ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ ũcũngĩrĩirie ciana nyingĩ kwĩingĩrania na ciĩko itagĩrĩire, gũkũ makiuga mathibitarĩ maya nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Gũtuĩke mũndũ anyitwo chemist akĩenderia ciana icio ndawa, nĩtũĩ nĩ maheagwo board. Kai board ĩyo ĩtangĩregwo gũtuĩke mũndũ anyitwo akĩendia ndawa icio rĩ, ekwohwo maica ĩkorwo ĩrĩ funzo gũkĩra kũrĩ andũ acio ũngĩ megwĩka ũguo. Tũcokanĩrĩrie ciana citũ, tũcokanĩrĩrie indo citũ na tũnyite twana twa tuiritu. Angĩkorwo tũrora tũgĩthiĩ gwetha gĩkĩ rĩ, tũrakiuga no tũhote ta atumia arĩa maendeleo a Murang'a no tũhote gwĩcokanĩrĩria kwĩima rĩngĩ irio cia mũthenya ũmwe, irio cia thikũ igĩrĩ, tũhote kũgũrĩra twana twitũ twa tuiritu indo iria marabatarana nĩgetha matige kũgwa mĩtego-inĩ ĩno ya maũndũ maya mekwo. Makĩaria mwena wa Maragwa kũrĩa magĩte na gĩikaro na airĩtu 100, atongoria maugĩte nĩ maranyita mbaru mwerekera wa mũtongoria wa bũrũri igũrũ rĩa gũthũrimwo gwa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria ingĩkorwo ikĩheana motungata ma ndawa cia gũbanga ũciari kũrĩ arutwo a airĩtu matakinyĩtie mĩaka 18. Mũtongoria witũ wa bũrũri Rais Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa araugire ciana citũ citikenderio ndawa icio, marenderio ndawa ciake. Gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ciana ici cingĩkorwo na mogwati ma gũkorana namo. Ciana ici no cithiĩgie mũrimũ, mwana ũyũ agĩa nda no athiaga kua akĩruta menopause. Nĩ iroka kinya mwana na mĩaka 15. Ciana icio nĩ irerwo ũguo. Na ndawa icio rĩrĩa anyua rĩ, arigĩrĩria kĩ? Wa mbere ona ndamenyete kana nĩ akagĩa mwana na nĩ anjie kwĩkĩra ndawa mwĩrĩ. Nĩ tondũ ndawa icio ciathiĩ mwĩrĩ rĩ, cikire igĩthiaga igũthondeka mũrimũ. Na rĩrĩa mũirĩtu ũcio agakinya nĩ hagũthiĩ kũgĩa mũciĩ wake rĩ, nĩaga mwana akoria ũ? Akoria mũciari. Atongoria aya oho maugĩte ndawa ici nĩ icũngagĩrĩria mathĩna kĩhĩri kũrĩ ciana nini, amu no ciĩkore ikĩgwatĩra mĩrimũ ona kana matukũ-inĩ megũka mekore makĩremwo nĩ kuoha nda. Mwana ũcio nĩ arerwo thĩna wa ndawa ĩyo ũgakorwo ũrĩ ũrĩkũ, kana no ndawa anengerwo erwo thiĩ ũkanyue. Rĩngĩ nayo aciari ithuĩ twĩ ta aciari nĩ tũratwara ciana icio ithiĩ ikaheo ndawa icio, ũkaigua atĩ mwana ũcio nĩ arathecwo kinya cindano ya mĩeri 3. Na kuona ica ikuhĩ mũigana wa airĩtu marĩ rungu rwa mĩaka 18 kuoha nda ũkoretwo ũkĩongerereka, thĩna ũyũ ũnyitithanĩtio na ũkĩa ũndũ ũmwe na wongerereku wa mbara cia aciari thĩinĩ wa mĩciĩ. Ithuĩ ngwĩciria hĩndĩ ya arĩa twareragwo ona ndawa icio ndũngĩamenyire nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, ona ndũngĩamĩonire tondũ ona ndũngĩhota gũthiĩ chemist ũkũria kĩ. Koguo ũreri ũrĩa twarerirwo ũrĩa ingĩhoya twĩ ta atumia tondũ nĩ twanyitanĩra maendeleo nĩ tũcokie ũreri ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.